nĩ arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Mathioya hamwe na aikari a Kamacharia na matũra marĩa marigicĩirie matekũhota kũhitha gĩkeno kĩao makĩrorera riri mwerũ wa itũra rĩao rĩrĩa rĩcangararĩte thutha wa itawa rĩrĩ gwĩkĩrwo. Arutwo gũkũ hamwe na aikari maratwĩra marainũkaga tene nĩ ũndũ wa nduma na gwĩtigĩra ũndũ ũrĩa rĩu ũkinyĩte mũthia. Tũrĩ akenu nĩ kũmenya atĩ tũkĩinũka security nĩ guaranteed, ciana citũ our sisters and brothers magĩthoma haha kĩrĩa nĩ gũgũkorwo na longer studying magĩthoma gũtigũkorwo na any limitation, na tũgakorwo tũkĩmenya atĩ ona kitchen garden tuitũ tũu twĩ hau nja no tũtue tũnyeni hau ũtukũ tũtegũkorwo na tashwishi eni. Koguo nĩ twamenya harĩ ũndũ ũmwe twekĩrwo atĩ mwena wa security itũ na mwena wa security ya arutwo nĩ twambatuoka harĩ ũtheri-inĩ. Nduma iracũngĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka, ahũri biacara a matũra maya makiuga nao marahingaga wĩra nduma ĩtanaingĩra. Rĩngĩ ona nĩ tũkoragwo tũkĩrigwo nũ ũrakua tondũ kũrĩ na nduma. Tondũ security ya gũkũ ti njega na hanini, kũrĩa marathiĩ mauma cukuru gũkũ gũtirĩ street lights. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie injinia wa Home Maina ũrĩa nĩ mũteti na mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kamacharia gwĩkĩra itawa rĩrĩ na rĩrĩa rĩrehete ũgarũrũku wa ndini ĩno ya Kamacharia. Na rĩu tawa ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria magĩthiĩ plot-inĩ cia Kamacharia kana kũrĩa maraikara gũkũ hakuhĩ na mĩciĩ ĩno ĩ haha hakuhĩ, rĩu no nĩ marĩhotaga gũikaranga hanini. Wishing together ici tondũ nĩ twakĩona light ĩno maũndũ ma kwagagio nĩ inyamarari na ici gwĩciria thaa ici nĩ tũkũhota ku reduce on that na nĩ tũgũkorwo na improvement of the security in the area and even the villages around the institution na nĩ gũtũteithia ũguo. Rĩu nĩ tuonete ũtheri na nĩ tuona ũtheri atĩ nĩ tũrĩmenyaga ona wetwo nĩ mũndũ ona gwĩta harĩa tũrathiĩ rĩngĩ gũkuĩra stage handũ harĩa hena nduma nĩ hathera. Alafu cukuru ĩno ĩna indo cia goro mũno na nĩ tũkwenda citigathũkangio nĩ maramari iria cingĩrega gũthũkia cukuru ĩno kana kũiya, na rĩu kwĩna security gũtirĩ mũndũ ũngĩkuhĩrĩria cukuru ĩno. On the cost of the bills na thaa ici at least nĩ tũrahota ku reduce on that cost and tũĩ mbeca icio tũngĩtũmĩra kũrĩha bill ya thitima thaa ici at least nĩ tũratũmĩra gwĩka maũndũ mangĩ haha cukuru. Nĩ ũndũ wa security light, aikari ageni arĩa mangĩũka andũ a nduthi magĩtũrehe kana magĩka biacara ciao nĩ megũkorwo me free na nĩ mekũigua me more secured. Wahome augĩte nĩ egwĩkĩra matawa mangĩ ta maya matũra-inĩ marĩa manene ma Mathioya. Angĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.